Ngucanio cia faino ya tennis hari athaki mari rungu rwa miaka 12 gitaru-ini kia Afrika ya irathiro ni ikorirwo ikiingira thikũ yacio ya keri kiharo-ini kia Nairobi Sports Club kuria timu ya Kenya ithiĩte na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Tayari tushafaulu kwa sababu zetu timu ambazo zitafaulu leo zitacheza nusu finali kesho. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa vile tutacheza kesho na Jumapili tutaweza kufaulu. Timu ya Nyarari umuthi ni ikorirwo ikiandĩkithia ũhotani magĩthaka na timu ya Seychelles, gũkũ nayo timu ya Imwana ikiandĩkithia ũhotani magĩcemania na timu ya Rwanda na Tanzania. Timu igiri cia Imwana na ĩmwe ya Nyarari igakorwo ikihota thĩinĩ wa ngucanio ici nĩcio igakorwo ikirũgamĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ thĩinĩ wa ngucanio cia Afrika bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Didn't do very badly, and that is why you can see they're having two teams going. But usually competition comes from the North African region and the Southern African region. Kungi nakuo ngucanio cia faino ya Chapa Dimba gicigoini kia irathiro ria bũrũri igũkorwo igĩthakwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kitui Showground kuria timu inyanya igũkorwo ikinyita itemi. Chapa Dimba na safari. Amepiga vizuri, sasa ndio wanakwenda hivyo kama timu ya Imwana ya Isiolo Young Boys magakorwo magĩthaka na Triumph Boys kuma gĩcigo kĩa Embu, gũkũ nayo timu ya Mwingi Super Solid manyitanĩkana na timu ya Samba Boys kuma gĩcigo kĩa Moyale. Nakuo gĩkĩro-inĩ kĩa Nyarari Karungwa Girls kuma Meru magakorwo magĩcemania na Chuka Starlets, gũkũ nao timu ya Marsabit Saku Queens magĩcemania na St Mary's Ndovea kuma gĩcigo-inĩ kĩa Makueni. Mũhotani wa ngucanio ici cia gĩcigo gĩkĩ agakorwo akĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000 na oroho akorwo na kamweke ga kũrũgamĩrĩra gĩcigo gĩkĩ thĩinĩ wa ngucanio cia final cia gĩbũrũri. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.